Re, ekiuga kinye re. Wina bosa sia Kuri. No wigi witu rere kuria murimo. Tondu kuri meri kwa ida rere iroka iriikaraga. Meri ya ngoroba. Yo ye ya wakwa. You see kwe meri. They are very popular, and we get to the matter of the Titanic, which sank. Yeah, it's overrated. Kenya 1912. Yes, the Titanic is very famous. No, meri, a cruise ship. I think we give more cruise ships. A cruise ship, yes. On America, how would you know? Yes. That means cruise ship Tiataru. Kanto boto to Uhuru Park to Sorcerer whatever ilikiri. Ya to ko Uhuru Park Sorcerer. Ato to ko Paradise Rose. Na hari ogo Rose ya Kimbo. Aya Titanic. Na de ki obustani. Sorcerer wa. Ona titula tokuwa ando iria ria Naivasha. Yes. Na tore modu wakora hali Pirate Beach Mombasa mukero ati ni glass boat nekora ngatichakani this yo nekora cruise ship. Of course there was the one called the Allure of the Sea. Yes. Now in 2024 usisasa na hiyo meri. Kwa nini? Kwa sababu vile ilivyotengenezwa wala kidogo si kumangana matano. Godengiri. Yes. Giri magana matano. Dautarare umete aha wali kuri yakoragwo. Ani okugata tigiti wa gofererekaga ko maai-ini. Hendio ni udarire tigiti wa kuma haha. Na ni ofatara to indo be. Utahitaji kitu msuri ukuwe nayo. Yes. And of course it's not a small establishment. Tondu ni meri ya furo 19. Ate? Yes. Furo 19 si mai iguru kirenda ayo nayo mwigira ku ne furo 19 na ole uiware mwathi road trip na 14 seater ri na that 3 seater ri reke tuge no ni raro mandu wega tondu ando ngiri 10 ni mekuiganira kundu kuriku ngiri 10 ya kere stadium yo. Yes, reke tuge no kwanyu mioro ri no mukuo inyuo motigio mahio na migunda ngiri 10 ni akuwa ingi nginya gutangatho ni muramenyiria kiumia tutiga kurugu kuri turathi mwago wa meri rukise ni ngima no marege Ndigetekira guthina family ngima ithuothe twi mai iguru titingirie kura ciothe cia mwezi. It's an icon. I don't nghĩ có biết mẹ coi gần là gì nữa. And it's not a small boat. It's a ship actually. So it's a swimming pool mego aja. Swimo. Yes. Ogo mudia mukangenda ka swimming pool ka mwale ya Blue Spring. Ena mbogo aja. Na nyamwezi sita wa water slide. Tariko wa wild water. Yes. Iyo woko meri nere ku. Meri ne no. Yes. Eno tiwati no muikere maai-ini meri 6. 6 good months. Yes. Iyo eta wa voyage. Yes. We flight, we ride, we drive. Eno eta wa voyage. Yes. Meri 6 mwe maai-ini. No the meri 6 ko. Oge torira na indo cia kwirio ri hit. Yes. Iyo babere ni wamba wakaja andu akwandikwo. Gutire mundu ungioneka thiko icio ciothe Bana. Noga mundu wari mire tene. Nairobi itanaga ya nuo. Nairobi ya wite mbere. Yes. Ena kiatuge na irafu. Kirafu kege na kege. Oko meri-ini 40. Uando bare turaga mai. Yes.
Na nĩgetha therie rĩ, irabu ici ciothe rĩ, gũtirĩ gĩa ikombe. Gũtirĩ ha bombo. Hapana. Nĩ iraoparĩti na mathaa ma mũtutho. Hapana, koguo rĩrĩa rĩ, we no kũingĩra ũkahinda. Andũ amwe mangĩkua mĩeri 6 ĩtarĩ mĩthiru. Kũnyua. Kwanza kũgĩkorwo atĩ mbeca iria warĩha wĩna unlimited flow ya mũnyigĩre rĩ, we no matangĩririkana kũrĩa marĩ. People will drink themselves to death. Yes. Nayo rĩ, ti atĩ nao atĩ nĩ aitonga theri. Ĩrĩ ona kwa thuraku. Iyo na rifarori, iyo ni furo 19. Yes. Iyo na rifarori yaku. Yes. Kweguo kuna tigiti cia riu $1,000. Icio gitikiendo 1,000 rĩ mbia. Riu kuu nikuo gwa thuraku. Yes. Na kuu ni kwega. Tondu ta riu tungihana ta gakundi kaigana ona. Yes. Riu no tuthina muini uri turingithagiria mugithi mieri 6. Wega no tuthina kajei. Yes. Kana wa mama. Riu oyo radio rehete gorori. No radio kwiririe wa iguru. Oh, jesi ya girie na gũkũ rungu. Jesi ya gĩkĩngĩ. Mana andũ me basement ya Afya Center. No hingũrie ndirisha one iria. Rĩu kũrĩa kwĩna goro biũ kũrĩha nginya mita rĩ. Nĩ kũrĩa rĩu rooftop. Na VVIP. Kũu nĩkuo kuna swimming pool iria cirorete wega. Kwĩna view. View ya as far as you can see. Na gũtirĩ mwandĩkano. Gũkũ gwa thuraku rĩ. Kwa ngiri. Kwa gĩkĩngĩ. Na nĩ ngiri ya $1. Ya $1 please. Ti Kenya shilling. Hapana. Gũkũ gwa gĩkĩngĩ rĩ. Ona nĩkũhũthĩire. No mũthi kũu na mũndũ wa kwanyu. Mũkorana mũkiuma. Regiura. Regiura kwĩna munano. Itona swimming pool ya regiura rĩ. Hadi gũcia nĩ nyingĩ rĩ. Nĩ ũgũthiĩ ũkora andũ mahana mwagaca. Atĩ na ndũngĩkoma maĩ-inĩ. No ũrũgamire. No regiura no ũkona biacara. Mũndũ angĩhota gũsneak in na tũindo ngĩhũku kũu rĩ. Nĩ ũgũtura indo. Gwĩciona gũkũ regiura rĩ. In the spirit of global, global cohesion rĩ. Gwĩcia andũ megũtigĩrio tũriko. Ona gũthiĩ kũu. Wĩtumĩte rendi ya thahabu. Ũgĩciĩra wĩhithĩte. Ũkĩocoka wĩiguĩtwo nĩ wa kaba. Nĩgĩke gũkũ we. Akĩrĩ kahĩu. Na ũreciria atĩ wĩhithĩte mũno. Wĩ maĩ-inĩ. Atĩ wĩ kũrĩa ũguo Caribbean. You are in the high seas. Yes. Wĩ kũraihu mũno na mĩoro. Ĩguo mũthuri. Mũthuri. Na wako gwa thuraku rĩ. Ngwĩciria no matigĩre mũndũ kametha karĩ. Mũndũ wa mĩtwe. Nĩ mabatiĩ. Ete kũu kwĩna ũingĩ wa andũ. Na street cia kũu rĩ. Na never mind Meri ĩretwo the icon of the seas rĩ. Ĩna vegetation. Yes. Na ti vegetation atĩ ya mahũa. Mĩtĩ ĩhandĩtwo kũndũ kũndũ. Mĩtĩ. Meri thĩinĩ. Meri. No mĩtĩ rĩ. Ndĩrĩ gũkũ gwa thuraku. Ndĩrĩ gũkũ kwa ngiri. Ti gwa gĩkĩngĩ. Ĩ rũgongo. Mĩtĩ ĩ rũgongo kidogo. O ta ũrĩa ona Arunda kũhana. Ndũigua kwĩna nginya mbarathi. O kũu thĩinĩ O meri ĩno. gwa itonga. Yes, you can do horse riding. There's even a miniature golf course. Miniature nĩ kuga kanini. Yes.
we golf course kore iguru when I can get a polo. Polo is a rich man's sport. Actually, I do not have a friend who plays polo. Kodo polo no mo kodo abere koro enake. Abarabi. Na isokinake. Na matamu. Lego kwa kegere. Kwela puru na dati. Na diaruru. Kwa ndo kamali. Hii ni ya pesa. Hii haina. Hii ni ya pesa. No, I'm sure the Kikuyus have already booked. No, what you get? Actually, don't need a lady. What's the name of this guy who break home? Or a guy Mahida more. All my country. I saw him on a cruise ship. Yes. Now let you know that. I don't know material there. No, you go now do that. Megoda de Diraga. Nigor Tati. And there are even rooms, called that icon of the seas. It's a ship worth around $2 billion. Yes. Where Musieru Gurua Mai? Yes. Is your Kati Jaga? Dirishaeru Gurua Mai? Is your Kati Jaga? The quiet again. Is your Kati Jaga? Unaona nani? Unaona kwa dhura kudoge na hao inoke. Anabia sia kusia dira wa dikira kusia dira. No ikaria ito ngameli. Ikaria ndo ari angi. Mieri tada twethire. Ukombera na ku. Ah, llevo de. Niemu akombera pia ro ikia baide. Merione sio goyo. People are paying up to $75,000 a week. They will go waitanga. $75,000 per week. Oh, that's a lot of money. I call dollar giddy. Around 45,000. Around $10,000 is 1.4 million. So this is probably gay. No, we're going to have to call you. Gamberon in. No, to know Mieri that to know Hedina. Hey, don't work a Merita Datu. No, we can get a cruise here, Merita Datuli. We're like a foul here, Kuri. No, they show. Can you tell you, for example, that you can come over? Yes. Twei horie tuge ni tukuri ha kuma Mombasa tuigo idia kuma hau twihangie ni tugwetha uria tugucoka tondu megita na tutingihota oma tuiga idia ri ni tukwihangia no ari tuya muno kiura thimu na muci muthe oi Piano tu kwa meta kidogo hii. Mwenau. Pina saragu. Kwa meta ku. Wadala kibao hii. Shilingi 20. Maai-ini. Negi kibao Maai-ini. Ora turabagite tikwega. Iyo turaheo natha. Woi mo tiaria na mukuru. Tora na twaria ai. Twaro twekiria twaria Bermuda tura yangu. Kou neko. Nigata ate kairia we. Rugama na irio muthe. Ela me diu ema ku. Magadu aria batare bia ne me goitio maai-ini. No, I am assuming when you pay for the room, the accommodation, I am assuming the mego factor to wale haginya irio. So kwa mundu kenyu abia cio the go.
Anina nginya cia irio. Athiĩ kwĩrutia wĩra mere atĩrĩrĩ. Gũkũ gũtikoragwo ibarũ. Andũ ngĩagĩrwo kĩbarũa. Andũ ngĩagĩrwo wĩra kũu. Yes. Kana ũngĩjĩtĩkĩria tuthiĩ kũrĩa gwa itonga. O kũingĩra tu. Yes. Niĩ ndaingĩra rĩ. Yes. Niĩ ngwĩbanga. Twĩna mani ĩno yakwa nĩ tuĩka acrobatic. Eva kenda na bote mo.